Ni ndaku gaithia muno na ngaithisha andu amotha ni bito Jesu Kristo gaithika haria hothe uri. Ni jetagwa Joseph Muiruri ora ringi ni ndoka naitha tuthie na mbere na Bible study. Nya wa umuthi tu chapter ya 36 ya ifuku rere ya Ezekieli na tukirika kuo ni tugukia bago gicokeria Ngai ngatho. Ngai wa iguru ugituraga tene na tene tu mbere ya kuora ringi tugia guthaitha. Witikira gukorwa ri hamwe na ithu mahindaini maya tugithie na mbere na guthoma ifuku rere ya Ezekieli reke twirute. Na tumenye maundu maria gukienda na ithwe tutongoretwe ri roho waku mutheru twihokete ati nigitorana hamwe na ithwe tukiria bilioni na turigikinya muthiaini na ninge maundu maya gukimaiga ngorini citu niwe twirigireire ati roho waku mutheru ni gukorwa kiri uteithio na ninge uhoti witu maundu ini mothe reke mekike ni undu wa hinya wa ritwa riaku na ni thiini wa Kristo Jesu ariwe muhonokia witu amen. Ngai akurathime na agwike wega. Njitagwo Joseph Muiruri. Tia thakiri thate 6 na riu nginya hau tugikinyete nginya thakiri thate 5 kuma thakiri thate 6 ni maundu ni makiambi megukiambia gugicenjia kidogo ni tondu riu kuma riu haha ni tugukiambiria gukiona uhoro wa kirikaniro kieru kiria Ngai agukirikania na andu a Isiraeli ona ningi na tiri wa Isiraeli. Ngai ni akina bata muno ona ningi na cikaro kana na mugunda kana na kuria Ngai agibangite Isiraeli magagitura kuo na riu kuma riu haha uguo ni tugukiambia gukiona maundu ma marigiririo tondu ni tukuona kuma 36 na 37 chapter ini ici ni tugukiona uhoro wa Isiraeli rigituika ria gukihandwo ringi kana rigikirugamio ringi na ni turakionire urathi ucio gituika wa gukihinga oro riu mwaka-ini wa 1948 hindi ya kuragituika kiria riu Isiraeli ni ria gituika state kana ni wagituika bururi ugukiyatha na bururi ugukirugamia ni tondu ni wagituikite wa kuharaganio na chapter 38 na 39 ni riu ningi ni tugukiona uhoro wa mbara iria gitagwo mbara ya Magedoni na ni tugukiona uhoro wayo riu turambia kuona Ezekieli agikiratha maundu maria magagiuka thutha-ini kuma chapter 4 nginya chapter 48 ni tugukiona uhoro wa ndia iria nene kana uhoro wa kingdom wa millennial kingdom maundu maria magaturume magagikika thutha-ini wa miaka iria ikiragwo miaka ngiri riu tugukirika chapter 36 ni tukamba gugithoma mihari mihari ta mugwanja uguo twambe tuone muhari wa mbere nginya wa mugwanja ikambia na gutwira atiriri atiriri we muru wa mundu rathama uhoro makonie irima cia Isiraeli ucio iria atiri inyu irima ici cia Isiraeli taigua ndũmĩrĩri ya Jehova mwathani Jehova igĩte ũũ tondũ wa ũrĩa mũmuku amũnyararĩte akoiga aha ona akoiga atĩ irĩma icio cia tene tene nĩ tũcigwatĩire igatuĩka citũ rĩ tondũ wa ndeto icio na thauhoro uge atĩrĩrĩ mwathani Jehova igĩte ũũ ti itherũ tondũ wa ũrĩa mwanangĩte mamwanangĩte ona kũmwananga na makamũrekia na ndwere ciothe nĩgetha mwĩgwatĩrwo nĩ arĩa matigarĩte andũrĩrĩ iria ingĩ ona mũkarĩrwo mũkarĩrĩrwo na tũnua twa andũ andũ a mũcang'ang'a o arĩa mahenekagĩra andũ a ndũrĩrĩ makĩmũcuka rĩ tondũ ũcio inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli ta igua ndũmĩrĩri ya Jehova ya mwathani Jehova mwathani Jehova arĩirie irĩma cia Isiraeli ona ithũngũri ona tũrũĩ ona cianda ona kũndũ kũrĩa kwanangĩtwo gũgakira ihoru ona matũra marĩa matigĩtwo ũtheri o macio megwatĩirwo nĩ andũ arĩa matigarĩte ndũrĩrĩ iria ingĩ iria imarigicĩirie na makanyararwo nĩo ĩgaciĩra ũũ ti itherũ nĩ njarĩirie andũ acio matigarĩte ndũrĩrĩ icio ningĩ ona Edomu othe na mwaki wa wĩiru wakwa wa wĩiru wakwa tondũ nĩ megwatĩire bũrũri wakwa ũtuĩke wao makĩngenagĩrĩra na ngoro ciao na makawĩrĩra ngoro ta maũthinĩkanĩtie wĩgwatĩrwo oro ũguo ũguo nĩguo mwathani Jehova oigĩte tondũ ũcio ratha mohoro makoniĩ bũrũri wa Isiraeli wĩra irĩma ona ithũngũri ona tũrũĩ ona cianda atĩrĩ mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ njarĩtie ndĩna wĩiru ona mathũgũta nĩ ũndũ ũrĩa mũconorithĩtio nĩ ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie tondũ ũcio mwathani Jehova oigĩte ũũ nĩ kuoya njoete guoko gwakwa na igũrũ ngoiga atĩrĩrĩ ti itherũ ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie icio imũrigicĩirie nĩ igacokererwo nĩ ũhoro ũcio wacio wa gũconorithio rĩu Ngai haha ũguo nĩ egũkĩonania atĩ rĩu ũhoro wa ndũrĩrĩ iria ciagĩũkĩrĩire ciana cia Isiraeli na makĩoya mĩgũnda yacio na njũĩ ciacio ona ithũngũri ciacio
togu ha gucokele verse 5 ini tutithero ni jariire ando acio matigarite ando riri icio ingi wa Edom wothe na mwaki wa wiru wakwa a ni tondu wa wiru uri akire naguo a ni undu wa ciana ciake ngai ni egugicoka riu gugicokereria aisiraeli akimacokereria uhoro wa mugunda wao na matura mao maria ngai agituite magiture ni akimahete itura ine na muno o hindi iria ngai establishire kana thondekire ati ni gukugia na andu megwitwa Yahudi kuhitukira mururiri wa gitogwo Iburahimu agikimarehithia uguo nginya magigituika Isiraeli ni itura ine na muno. Unfortunately muthenya wa umuthi andu a Isiraeli makoragwo maokipaete kana maikarite gacigirira-ini kanini muno ga bururi uria ngai amahete. Ngai amahete bururi munene muno kuma na kuria Iraki guikuruka kianda muno na riu muthenya wa umuthi ona matigaikarite kuota ya bururi uria ngai wa Isiraeli ngai akimahete. Na ũguo rĩu nĩ gũkiuga atĩ Ngai nĩ egũgĩcoka gũkĩmacokereria na nĩgetha magĩũke magĩikarĩre bũrũri-inĩ wao, nacio ndũrĩrĩ iria ciothe cioyete bũrũri wao Ngai nĩ egũgĩtuĩka atĩ nĩ egũkĩmeheria na nĩgetha magĩtuĩke nĩ mekweherera ciana cia Isiraeli bũrũri wao kana bũrũri wacio. Na Ngai no nginya agĩtuĩke nĩ egũkĩmaherithia na egũkĩmaherithia nĩ tondũ wa wĩiru ũrĩa akĩrĩ naguo na ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ ciana cia Isiraeli nĩ cia Ngai kĩũmbe, noguo Ngai akĩrĩ na wĩiru nacio, na nĩkĩo ndũrĩrĩ icio ũguo cigũkĩingatwo na nĩgetha Isiraeli magĩkorwo atĩ nĩ megwatĩire bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ wao. Na ũguo rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩ egũgĩtuĩka wa gũkĩregana na ndũrĩrĩ icio cikĩoyete bũrũri wa ciana ici. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nake Ngai nĩ egũgĩcoka agĩtuĩke wa gũkĩgitagĩra ciana cia Isiraeli nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake. Ũngĩikũrũka thĩinĩ wa verse 22 nĩ atĩ ĩroiga atĩ tondũ ũcio ĩra nyũmba ya Isiraeli atĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũndũ ũyũ ndikũwĩka nĩ ũndũ wanyu inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, no ngũwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa itheru rĩu mũthahĩirie ndũrĩrĩ-inĩ o kũu mwathire. Rĩu agwĩka maũndũ macio gwati tondũ wa Isiraeli makĩrĩ ega, no nĩ tondũ wa gũkĩrũgamĩrĩra rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩthahĩtio nĩ Isiraeli kũrĩ ndũrĩrĩ. Noguo nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgĩtuĩke rĩa gũkĩmenyeka na gũkĩhanda makĩria nĩ atĩ nĩ egũgĩcokereria Isiraeli, narĩo rĩtwa rĩu rĩakwa inene rĩ nĩ ngatũma verse 3 rĩa mũrwo o rĩu rĩthahĩirio ndũrĩrĩ-inĩ, narĩo nĩrĩo inyuĩ mũthahĩirio kũu thĩinĩ wacio, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikamenya atĩ nĩ niĩ Jehova o hĩndĩ ĩrĩa ngatuo mũtheru thĩinĩ wanyu, ikĩyonagĩra ũguo na maitho macio, ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Nĩ gũkorwo nĩ ngamuoya ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩmũcokanĩrie mume mabũrũri-inĩ, ndĩmũhire bũrũri wanyu kĩũmbe, na nĩ ngamũminjaminjĩria maĩ matheru, mũthere ndĩmũtherie, mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe, ona mũtigithanio na mĩhianano yanyu ya kũhoywo. Ngai nĩ egĩka restoration nene mũno kũrĩ Aisiraeli aya, nĩ atĩ nĩ egũgĩtuĩka wa gũkĩmatheria, ona ningĩ nĩ egũtuĩka wa gũkĩmatigithania na mĩhianano ĩrĩa magĩkoretwo nayo ya gũkĩhoywo. Verse 26 ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Mũhari ũyũ nĩwe acokera oro rita oro rĩngĩ. Ũguo nĩ gũkĩonania atĩ restoration ya ciana cia Isiraeli Ngai nĩ akĩmĩditamainĩte na njĩra nene mũno, nĩ atĩ nĩ egũgĩthondeka ngoro ciao. Na gakiuga 27 nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage. Ũndũ ũcio nĩ tũrawonire wega mũno mĩbari ĩyo ĩĩrĩ ĩrũmanĩrĩire o ta tũrakĩmĩonia na hau kabere-inĩ ĩrũmanĩrĩire oro ũguo, atĩ Ngai nĩ egũgĩthondeka ngoro cia andũ aya a Isiraeli na nĩgetha makĩtuĩke a gũgĩkaga maũndũ makĩagĩrĩire, maũndũ ma gũkĩrũmagĩrĩra irĩra cia watho wa Ngai, ona ningĩ gũgĩathĩkagĩra mawatho make na maũndũ make ma maathani make. Na nĩ tondũ nĩ egũgĩkorwo akĩmwambĩire ngoro njororo. Verse 28 gakiuga na nĩ mũgatũra bũrũri ũrĩa ndaheire maithe manyu na mũtuĩke andũ akwa, niĩ na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Maũndũ macio mothe Ngai arakiuga atĩ andũ nĩ magagĩtuĩka, Isiraeli nĩ magagĩtuĩka andũ ake nake agĩtuĩke Ngai wao, ũguo nĩwe ũrĩkĩmarũgamagĩrĩra. Ũndũ ũngĩ Ngai egũgĩkana na andũ aya nĩ atĩ nĩ egũkiuga atĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe Ngai nĩ egũkĩyonithania kũrĩ cio na ũrĩa egũgĩkorwo akĩestablishĩte kana agĩcokereria Isiraeli. Ũngĩikũrũka haha kĩanda hanini wone verse-inĩ ya 34 ĩroiga naguo bũrũri ũrĩa watũire wanangĩtwo nĩ ũgacoka kũrĩmwo, ona harĩa ũronagwo wĩ mwanangĩku nĩ agendi othe arĩa marahĩtũkagĩra kuo, na nĩ makoiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ watũire wanangĩtwo rĩ
Leo niyo tuwe kieta tamo goda wa edani. Ona mamatora maria mari makireta ihoru na makanago. Ona magatha liyo leo neko liguwa. Neko iliguwa mailigeto. Ona magato oruwa ni adum. Hedeo neguwa dole le ili itigarete. Imo ligise ili na adore siyo zikame nyate. Nie Jehova ni nie joki atako wakithi ya kodokorea kwa thaletio. Ona gaha adithi ya korea kwa nageto. Nenie Jehova jareti ya uhoro usio. Nane gaweka. Ni ate Jehova gaya rage koguwa. Negeza na dole le sike ligise ili. Sike manya ate Jehova ne wageke tama odoma. Oguo na niwe ngai wa Isiraeli so oguo niguo chapter ya kihana na horo wa gicokereria Isiraeli ngai ni agicokire gukiuhanania na uhoro wa mahinde momu tori Isiraeli makihanite andu mahanite andu magikuete magagithie makihana mahinde momu andu matangigicokerereka hari ngai na uguo chapter ni ya 37 ni nitukuona riu ngai akidemonstrate uhoro wa gicokereria wa Isiraeli na rugano ruria tukiwe muno rwa mahinde maria magitagwo mahinde momu na mudu weto Ezekieli ni hoto gukiona agekirwo ni ngai akirwo 37:1 na rere ni kuigwa ndaigwire tajigereirwo guoko kwa Jehova ngigicoka ngiigwa ta njoetwo ni roho wa Jehova akanjiga thi handu gituo mbaine gatagati nakio gigikorwo kiyurite mahindi nake akingereria hakuhi namo ngimathi ngimathiururuka na atiriri ngiona ati mari maingi muno muno kugetua baine kiu na magikorwo memomu muno ma hindi yo agicoka akinjuria atiri muru wa mundu mahindi mayari mahota gucoka gutura muoyo nie na nie ngicokia atiri mwathani Jehova we niwe uwi ningi akinjira atiri rathira mahindi maya uhoro meri atiri inyue mahindi maya momu taigua indumiriri ya Jehova mwathani Jehova ekwira mahindi maya uu atiriri verse 5 nigutuma mucokererwo ni mihumu ya muoyo thiini wanyu niguo mucoke mutura mucoke gutura muoyo ningi njoke ndimwikire mikiha ona ndimwikire nyama ningi njoke ndimuhumbero wa iguru na ndimwikire mihumu ya muoyo niguo mucoke gutura muoyo na nimukamenya ati nie Jehova ngigicoka ngiratha mohoro o ta uguo ndathirwo na riria ndarathaga mohoro macio hakiria mururumo na atiriri igithingithanamo mahindi makirika gucokanirira o ihindi rikierekera hari ihindi riria ringi riagwataine nariotenena nie ngicuthiriria hingi kiona mikiha igite mahindi-ini macio magicoka makigiwo ni nyama naguo mwiri ucio ugicoka ukihumbwo ni rũa rwa iguru no matiagitwo ni mihumu ya muoyo thiini wamo hindi yo agicoka akinjira atiri muru wa mundu rathira ruhuho uhoro urathe wira ruhuho rou atiri mwathani Jehova oigite ou kaninyue mihumu ya muoyo mumite na miena yothe iria huho iria inya cia matu-ini ihurutanagira kana muhumukire andu aya moragitwo nigetha mariuke na nie ngikiratha uhoro o ta uria njathire nayo mihumu ya muoyo igiuka ikimatonya nao magikiriuka makirugamia na maguru mao na magikorwo mari mbutu nene muno yaitanake akinjira atiri muru wa mundu mahindi mayari nimo andu othe a nyumba ya Isiraeli amuri ni kuga moigaga atiri mahindi maitu ni momu onakio kirigiriro gitu ni kiriuke ni kiurite turi athengio guthengio fio ta tuiketio na kiano so rugano ruru ruothe turi mwerekera-ini wa uhoro wa restoration ya andu a Isiraeli kana uhoro wa Isiraeli ugikorwo magigicokererio ni ngai na ngai arakenda gukionania uhoro wa hinya wake ona wihokeku wake hari uhoro wa gucokereria Isiraeli kana kuhanda Isiraeli ringi na toguo twagithoma rugano ruu ruothe ni ati uhoro wa andu a Isiraeli ni makionekete ta magithirite muno na makiuga makionekaga riu uhoro wao wa gutura muoyo ni muthiru akirigiro kiao ni githiru makihana oro ta mahinde momu maria magikuite na magagithira na magibutha matire na nyama ona matikire na mikiha ya thakame gwata muoyo matikire naguo na muoyo uyu guo kindu kiria ngai agikira uhoro wa gwicokanereria ni ati undu wa mbere ni ati mundu ugitwo Ezekieli akirirwo akirathire mahindi maya uguo onake we mwenyewe ndakiri na hope harimo ndari na kirigiriro hari mahindi maya ni tondu ni arakiuria ni ona mahindi maya ta mangigicoka muoyo ni ona akiaga kiuga no ngai ungikimenya Ezekieli we mwenyewe ni akionaga mahindi maya uguo ngwiciria no makiaga gugicoka muoyo no ni akina mwihoko ati ngai we mwenyewe ni ungikimenya ati kana magicoke muoyo kana akiri na hinya ati wa gukimacokithia muoyo Ezekieli ndakiambire gugitua ta arakimenya ati kana magicoke muoyo uhoro wa gukimacokithia muoyo akiutigiire ngai no ni akiri na confidence kana ni akiri
na umiru wa gukiugate ngai ni ngikimenya kana magicokia muoyo no nake ngai kiria gikitire ati ni amenya mahinde maya ni gukimacokia muoyo ni gutuma ihindire gicokio ihinde haririria ringi ona ningi ni gugituma makigia na nyama ona ningi ni gugicoka gutuma makigia na mekiha ni makigia na thakame na ningi ni gugicoka makigia na kirio gitwa mihumo ya gugituma makigia na muoyo wira ucio wothe ngai ni wakiurutire no ni akiendaga mundu gugitwa Ezekiel na akiage play part yake ya gugituika ni gukirathira mahinde maya oguo ni mundu gugitwa Ezekiel agikiratha agikiamba agikiratha mahinde agikirathira mahinde na magigicokanirira magikigia na muoyo na nyama na magikigia na mekiha na agicoka riu ningi agituika wa gukimarathira rita ringi ria keri nigetha makigia na kirio gitwo muoyo na uguo riu niguo andu a Israeli makihanaga ta mahindi na restoration yao yagiukaga ikiri nginyaniru gukinyania ni gukiuga ati mahindi ni macokanu makiri na nyama ningi makiri na mekiha ikiri na thakame ona ningi ni makiheo mihumu ya uhoro wa gugitura muoyo na maundu macio mothe ngai agikaga uguo magukiresto Israeli nigetha magakimenya ati nie ni nie Jehova ngai wao so uguo niguo chapter icio cieri cikihana ni uhoro wa restoration ya Israeli na ndi mwiri ati riu kuma 36-37 ni Israeli gugicokererio ringi chapter 38 guthii ugwa 39 ni mbara ya Magedoni 40-48 ni uhoro wa Millennial Kingdom na tukurika 38 na 39 ni tugukihutia ni uhoro wa mbara ino ya Magedoni na mbara ya Magedoni ni mbara ya ma ni tukimithomaga muno na andu aingi mana kimiigua ona nyimbo ciana kinu ikigweta uhoro wa mbara ino ni mbara iria igagikorwo ikiri kuo na ni mbara igagikorwo ikirowitwo ili bara nene muno ili ega shoka gutuma riu Kristo kana niyo ya kurigiriria nigetha Jesu Kristo agituike wa gugiuka uria ariwe mwihoko wa Kristiano othe Jesu Kristo ni ugire ati ni ugikorwo na mahinda-ini ma kurigiriria ni gukagia na bara onige ni gukagia na mihuhu ya bara na bara ni gagituika andu ni magakirwa muno na Ezekieli haho gwara kiaria uhoro wa bara ona ningi uhoro wa mihuhu ya bara kana kwerekanwo atĩ gũkĩrĩ na mbara na maũndũ marĩa Ezekieli haha gũkĩaria twambia gũgĩthoma nĩ tũkuona atĩ rĩu araria ũhoro wa ndũrĩrĩ iria cigũcoka cikĩnyitane kana igacoka ikĩnyitane na in fact rĩu mahinda-inĩ maya rĩu tũkĩrĩ nĩmo rĩu ndũrĩrĩ icio cikĩambĩte gũkĩnyitana nĩgetha cigĩtuĩke cia gũgĩũkĩrĩra Isiraeli ũguo in fact tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa rĩu Ezekieli akĩrathĩte na nĩ mambĩte gũkĩhinga na nĩ magagĩkorwo magĩũkĩte nĩgetha magĩũkĩrĩre Isiraeli na nĩ caitani ũkĩrĩ na mũbango kana nĩwo agagĩkorwo agĩtonyete thĩiniĩ kana nĩwo ũtonyete harĩ ndũrĩrĩ icio nĩgetha igĩtuĩke cia gũgĩũkĩrĩra Isiraeli na nĩ gũgĩkorwo gũkĩrĩ na ũhoro wa gũgĩcokanĩrĩria mbũtũ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩ agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciao cia mbara ona indo cia mbara nĩ cikĩambĩtie gũgĩthondekwo na andũ acio othe ũguo makĩambĩtie gũgĩka maũndũ macio ũguo othe makĩbangĩte ũrĩa megũgĩũkĩrĩra Isiraeli na military campaign ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo tũkĩonete especially na bũrũri-inĩ wa Russia yothe ĩgĩũkĩrĩire andũ megũgĩtwo Isiraeli Russia na Iran nĩ mũkũririkana wega mũno asat nao tũrakĩaria marakĩrutithania wĩra hamwe gũgĩũkĩrĩra Isiraeli na mũndũ ũgũgĩtwo Ezekieli nĩ akĩrĩtie ũhoro wa mabũrũri matandatũ kana ũhoro wa ndũrĩrĩ ithathatũ iria cigũgĩũka gũgĩũkĩrĩra Isiraeli na ũkĩrora haha kuma rĩu haha verse 1-inĩ arĩtie ũhoro wa kĩrĩa gũgĩtwo Gogu na Magogu verse 38 verse 38 gakiuga na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku harĩ Gogu bũrũri wa Magogu o ũcio mũnene wa Roshu na Mesheki na Tubali ũmũrathĩre ũhoro akĩaria ũhoro wa Gogu wa bũrũri wa Magogu Gogu nĩ mũndũ we mwenyewe tũtũngĩkiuga president kana mũtongoria wa kũndũ na rĩu ũyũ ũguo nĩ Gogu mũthamaki wa Magogu. Magogu nĩ Russia ũguo rĩu arakĩaria ũhoro wa mũthamaki wa Russia ũguo rĩu na mahinda-inĩ rĩu maya tũkĩrĩ mũthamaki ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa Russia kana mũtongoria ũrĩa wĩgĩtagwo Putin Vladimir Putin nĩwe ũragĩthamaka kũndũ kũu ũguo na maũndũ maya ũguo mothe maragĩkĩka nĩ tondũ wa gũkĩra Isiraeli ĩrakiuga atĩ ũcio mũnene wa Roshu na Mesheki na Tubali ũmũrathĩre ũhoro mũthamaki ũyũ ũguo rĩu Mesheki na Tubali
aya wathi goma ni maritwa madwa ria magagituika maguki okay ni maritwa ma mama furori maria maragiathwa ni goguyu na goguyu ugwo niwe muthamaki wa Russia riu matura maya ugwo ni mara mage ma manyitaneta kana ni mamathondekaga furori wa Russia furori wa Russia ni furori ura munana muno no guri matura riu maya ugwo muthamaki wa Russia niwe gogu aragithamakira magogu riu furori ucio o ucio munana wa Russia na Meshaki na Tubali umurathire uhoro ni wagithamakaga furori ucio wi wothe ugwo vasini ya gatano iroiga atiriri me hamwe na andu a Perisia na Kushi na Putu nao othe makorwo mari na ngo na ituko cia igera riu okay ndiga gukiruga reke thi form na ni kuhugura ngukuhuguraniria njoke ngunyite thi na andu ano ngumagaria ume furori waku we na mbutu ciaku ciothe cia ita na mbarathi ciaku na andu aku aria mathiaga macihaicite na othe makorwo meyohete indo ciao ciothe cia mbara mari mbutu nene iria iri na ndari ona ngo na othe makorwo magwete hiu cia njora me hamwe na andu a Perisia onyite Perisia na Kushi na Putu ona othe makorwo mari na ngo na ituko cia igera na riri ugakorwo utwaranite na ngo meri na itungati ciake ciothe cia ita ona andu a nyumba ya togarima wako wituri-ini ciathi mwena wa gathigathini e hamwe na itungati ciothe ciake ciothe cia ita o ndũrĩrĩ nyingĩ mũno rĩu haha ũguo matũũra maya ũguo rĩu magĩũkĩte magakĩnyitana na Russia bũrũri ũyũ ũguo ũragĩtwo Perisia vasfai-inĩ Perisia nĩ bũrũri wa Irani oho ningĩ tũgakĩrwo ũhoro wa Kushi nakuo nĩ bũrũri wa Ethiopia ĩkĩnyitanĩte na Sudan ya rũgongo ũhoro wa Putu nakuo nĩ bũrũri wa Libya othe makorwo mari na ngo na rĩrĩ ũgakorwo ũtwaranĩte na ngomeri ũyũ nake na itungati ciake cia ita ngomeri nĩ kũrĩa Germany ona ningĩ kũndũ gũgĩtwo Poland ũhoro wakorwo gũgĩtwo Poland na mũthenya ũmũthĩ Russia na Iran nĩguo ndĩrakwĩra nĩ tuonete makĩgwatanĩte ũũ wega mũno na ngomeri ũyũ rĩu nake hena ngomeri na itungati ciake ciothe ona andũ a nyũmba ya togarima rĩu nake nĩ bũrũri wa Turkey mũthenya wa ũmũthĩ ona ningĩ bũrũri ũgĩtagwo wa Armenia kũu nĩkuo togarima rĩu mabũrũri macio mothe nĩmo megũcoka makĩnyitane amwe ao matikĩrĩ marakĩnyitana no ũmũthĩ nĩ ũkĩambĩtie gũkĩona mabũrũri maingĩ rĩu makĩambĩtie gũkĩnyitana gũkĩra Isiraeli ũguo ũrathi ũyũ Ezekieli akĩaragia nĩ hĩndĩ ũrakĩhinga rĩu matukũ-inĩ maya tũrĩ bũrũri wa Russia na Iran nĩ ũkĩnyitanĩte na njĩra nene mũno na makĩnyitanĩte o nĩgetha magĩũkĩrĩre bũrũri wa Isiraeli hĩndĩ ĩyo magĩũkĩrĩire ũguo nĩ ũkuona atĩ rĩu matũũra mangĩ manini nĩ megũkĩarahũka na makĩũrie andũ aya nĩkĩ kĩragĩtũma mũkĩnyitane mũgĩthiĩ gũkĩhũra Isiraeli tũrĩa tũrakĩona atĩ nĩ kwĩ na mabũrũri marerũgamia nĩ makĩambia gũkĩbinga ũhoro wa andũ aya a Russia kana ũhoro wa mũtongoria wa Russia na Irani na nĩ hota gũkuona ũhoro ũcio nĩ warĩtio thĩinĩ wa verse 13-inĩ verse 13 ĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ andũ a Sheba na Dedani ona onjorithia a Tarisisi marĩ na nyanake cia mĩrũthi ciakuo ciothe nĩ kũũria magakũũria atĩrĩ anga ũũkĩte gũtahana anga ũnganĩtie mbũtũ ciaku cia ita ũke wĩgwatĩre indo nĩguo wĩyoere betha na thahabu na ũtahe ũhiũ ona indo ũtahe itaha inene mũno rĩu acio ũguo nĩ magoka gũgĩquestion andũ aya nĩkĩ maragĩũka gũkĩnyitana rĩu aya maragĩũka gũkĩnyitana rĩu nao nĩ o ũhinga makĩrĩ naguo actually na arĩa magagĩũka haha gũkĩnyitana nĩ ũrakĩona nĩo tũrerwo nĩ andũ a Sheba na Dedani na onjorithia na Dedani ona onjorithia Tarisisi andũ aya maretwo a Sheba na Dedani gũkũ nĩ kũrĩa gũgĩtagwo Saudi Arabia actually na Tarisisi nakuo nĩ kũrĩa Ingirandi nĩyo ĩkĩhananagio na tũmĩrũthi atĩ marĩ na nyanake cia mĩrũthi ciakuo ciothe Ingirandi nĩyo nginya rũri rwao rũgĩkoragwo rũkĩrĩ rwa mĩrũthi rĩu ũguo nĩo megũgĩka gwĩ question nĩkĩ
murayo kago gogiukirira na ugirona wega muno ni ukuona ati bururi wa Misri ona wa Ashuri na Jordan ni matigwetetwo ni tondu oenyewe magikoragwo makire na wiguaniri wa thayu na bururi wa Isiraeli na uguo acio matikigwetetwo riu aria megugiuka magitwite ni marayuka gukiuria ni ki murakienda gukigia na mbara na ta marakienda gukiuka gugiteithi Isiraeli ni andu a Saudi Arabia ona kundu gugwitwo Ingiradi no andu aya uguo magoka ti tondu maroka gugiteithi Isiraeli matigoka gukimateithia no actually magetwo ni gukimateithia no matikahota gukimateithia ni tondu Isiraeli andu aria magikimateithia no Ngai wiki peke yake angikihota gugiteithia Isiraeli na Ngai niwe ugicoka ugituika wa gugiteithia Isiraeli mahinda-ini maya tukiri maundu macio mothe marekika Isiraeli ona mbara iria kiri kuo Ngai noyo uka gukimateithia ona nduriri ringi ciothe cigikiukira Amerika ni irokira gukihana ta gugiteithia Isiraeli ona Ingiradi ni gugicokia giukira na Saudia ni gugicokia giukira gukiteithia Isiraeli no matigukihota gukimateithia kiria marika ni ati Ngai we wiki nowe uri uka gugituika wa gukimateithia so uguo niguo uhoro wa mbara iyo iragituika ya gugithagathagwo na ungirora thiini wa chapter 38 ni no verse 16 verse 16 guikuruka uguo nginya 23 ni actually ni maundu oro mamwe maria makiri thiini wa ibuku ria kuguririo verse 16 yakiuga atiriri nayo tharikire andu akwa Isiraeli utarie ota ituithie mbure humbite thi na nä gakinya atä atä matukå macio makå rigärä ria nä ngagåtwara bå rå ri wakwa å tharä kä ra nä getha ndå rä rä imenye rä rä a å gakorwo rä rä a ngakorwo nduätwo må theru nä å ndå waku we ngongu racia o ä kä onagä ra å ndå å cio na maitho macio nä ngä mwathani Jehova igä te å werä githä tiwe ndarire å horo waku tene o tene na tå nua twa anabii Isiraeli arä a mandungatagä ra na makarathaga mohoro mä aka mä ingä makiugaga atä nä ngagå twarithä ria å kamokä rä re ningä mwathani Jehova igä te å nä gågakinya atä rä må thenya å cio hä ndä ä rä a ngongu agathiä gå tharä kä ra bå rå ri wa Isiraeli atä ngahuhia na maniå rå makwa nä å ndå wa å rä a njakanä two nä mathogåta o hä ndä ä rä a racia gå thiä gå gä å kä ra Isiraeli Jehova Ngai nä egå kä arahå ka na mathogåta make nä gå korwo njarä tie ndä na wä iru na ngacinwo nä mangå rä ka ngoiga atä titherå må thenya å cio nä gå kagä a gä tetemo kä nene bå rå ri wa Isiraeli o nginya ciongå-inä iria-inä ona nyamå cia rera-inä ona nyamå cia gä thaka ona nyamå ciothe dabi ona nyamå ciothe dabi ona iria itambagaga thä ona andå othe arĩa marĩ gå kå thĩ guothe mainainä re mbere yakwa ona cio irĩ ma igå ithio cigananio na thĩ ona kuo kå ndå kå rĩa kwä iharũrå ka kwaraganio biũ na rå thingo o rå thingo rå momorwo ningä njomorithie hiũ cia njora itemengane irĩma-inä ciakwa ciothe naguo rå hiũ rwa må ndå o må rä rå temenge må rå wa ithe å guo nä guo mwathani Jehova igä te ningä ndä må hå re nä må thiro ona å ndå wa kå må itithia thakame na kå må rithä ria mbura ngeru ya kä boboto we mwene na itungata ciake cia ito na ndå rä rä irä ingä må no igakorwo irä hamwe nake ndä må irithä rie mbura nene ya mbembe ona mwaki ona å biriti na nä ngeyonania å rä a ndä må karu ona ndume andu madwe mutheru na ngemenyithia hari nduriri nyingi nacio ni ikamenya atene ni Jehova riu kire ari magagika andu aguo hede magithi gukirwo Isiraeli magithi gukirirwo na gogo ni ndakimwira ni muthamaki wa Russia na magogo ni Russia riu kuri guothe na matura make na ria magikora makinyitanite ni ati ngene agiukira huka na agitwike wa gukimokirira na Ngai akera huka verse 38 ni ati ni gukinina gakinina nä gå kä mahotaga kä mahota å guo racia no nginya gä tuä ke ya gå kä hotwo o hä ndä ä rä a ä gå gä thiä gå gä å kä rä ra Isiraeli chapter 39 actually ä rakä describe wega må no å horo wa å rä a ngongu ä gå kä hotwo å rä a racia gå kä hotwo yakiuga atä rä rä we må rå wa må ndå rathä ra ngongu å horo mwä re atä rä mwathani Jehova igä te o atä rä rä we ngongu må nene wa Roshu na Mesheki na Tubali ndä wa kå hå rana nawe nä Ngai å rä a hä tä ra å rä a gå kä ninana kana å rä a å gä gå kä rä ra racia gatå mä te nä o tå kiugire nä o magongu na nä kå hå gå ra ngakå hå gå ra njoke ngå tongorie ndå me ume itå ra-inä cia mwena wa gathigathini ngå hire irĩma-inä cia Isiraeli njoke ngå the å ta waku å kume guoko gwaku kwa å motho nayo mä guo yaku ndä mä gå ithie thä ä kume guoko-inä gwaku kwa å rä o nawe nä kå igua å kagwa nawe nä kå gwa kagwa kå irĩma-inä cia Isiraeli we mwene ona itungati ciaku ciothe cia ita ona ndå rä rä iria igakorwo ihamwe nawe
Joke ya gwone ya na kule nyamu siyari ya raine. Iria goro kusia mithe bayo theo na hale nyamu. Siyari dhaka ole kene siyo. Ogwa ne ole ya. Magage tuye kago kenyari uwa na go keninu uwa. Aliyadho magyo kaila israeli. Magage to gole tuye ne gogu. Na magogu. Gogu ne mudha maki wa magogu. Na ugwa ne kuga mudha maki Putin wa Russia. As current state toki kiugogu uwa. Na magogu ne Russia. Na matura mara magage kora magage kenyi itaneta na kesum. Ni age tuye kawago getorio. Na agetorio gaya getuye kawago kikoro uwa. Akirwerera ciana cicirai kana agikirwerera Israeli no gwa dagmera urathio mundu gwetwa Ezekiel akiaragia ni uria urakihinga ru matuko ine ru maya tukiri uguo urona maundu magikika ni uria ngai rake establish Israeli 1948 ni ake establish them no ra ru ndo lesi gukanira negetha cuke cukire Israeli na cigo gicoka cigitwike cia gukihotwo 1948 Israeli ake tukire gukitwika state na ri ne turakiona ri gogu Russia na magoka gukinyitanira na nigetha magitwikire megukihura Israeli no ru haha rukira tugitigarite rugukiona ni ati ori ni megukirikia gukihaririria na magoka gukihura Russia agukihura Israeli ni ati ngai ni agukiarahuka na mathoguta make na gitwikire gukihura gogu na magogu na rithi megukorwo magiukite gukira Israeli na magitwikire megukihotwo na magitwikia gugithira so ugwo niguo agukihana ne bara yonene ya thikireta gugiuka ikire njire giukite no ngai no nginya agitwike gukirwirira andu ake so ogwo neguo na Jesu Kristo ne gugicokoroka hindi ya bara ye gukorwa giuka gugithirikira ni ati riu Jesu Kristo riu nake no gwa riuka gukiguranirio ni tondu maudu mayo gumagi ukoguo bara isi cioka cinungiririo ogwo ni rakiigwa ni marehanirio ani mathondeka mabomu ani maragithondeka military personnel ingi muno ani mathondeka botonene that is mathondeka botonene ani mareharĩrĩria na ma nuclear no indo maragĩthondeka mbara ĩyo yathĩ agĩtuĩka ya gũkĩrwo nĩguo tũka tũkĩingĩrĩte mbara ĩrĩa nene yathĩ nĩ ĩgĩtagwo Magedoni mbara ĩyo nĩ Jesu Kristo agĩũka gũgĩtithania agĩũka gũkĩrwĩrĩra Israeli tũgũgĩkinyia hau nĩ ndeto mũndũ agĩbatire gũgĩkorwo akĩharĩrĩria mũno na gũgĩkoragwo gĩkĩrorera maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ gakĩmenyaga atĩ ngai nĩ wa ma maũndũ marĩa akĩarĩtie nĩmo maragĩũka makĩhingĩte no ũma nĩ atĩ nĩ agĩtuĩka wa gũkĩhonokia aisiraeli na andũ arĩa othe makĩhokete ngai tũgũcokeria ngatho ngai wa igũrũ nĩ wĩruti wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩkwĩhokete na tũkamenya atĩ ndũngĩgĩtũtiga ona arĩa othe magĩgĩtuĩka wa gũgĩtũkĩrĩra ngai wa igũrũ no ũgĩtuĩka wa gũgĩtũrũĩrĩra nĩ twĩhokete hinya waku mũtheru ona roho waku ngai nĩgetha agĩtuĩka wa gũgĩtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe mĩbango yothe ya caitani ĩngĩgĩũkĩrĩra andũ aku yothe nĩ twarekeregana nayo ĩroninwo hinya na ĩrwagithio hinya maũndũ mothe reke mekĩke ta ũrĩa hinya waku ũgĩtariĩ na nĩgetha ũgĩtũra gĩtũrũĩrĩre no gĩtũhithĩte na nĩgetha tũgĩtũra tũrĩ aku nĩ tondũ wee nĩ ũkiugĩte atĩ ithuĩ tũrĩ aku na nĩ ũgũkĩrũgama na ithuĩ gĩtuĩke wa gũgĩtũrathima tũiguĩre tho tũhonokagie maũndũ-inĩ mothe na mĩtego-inĩ yothe ya mũcukani ĩrĩa angĩkorwo agĩtũtegeire gĩtũrathime nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkwĩhokete thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we mũhonokia witũ amen ngai akũrathime agwĩke wega tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩtagwo Joseph Mwirũrĩ ngai arogwĩka maũndũ mega.